Namba nene ya aikari na makiria ahũri biacara kuma mwena wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua ũmũthĩ marokire ota mũtugo mawĩra-inĩ mao makiuga matiuma na ũndũ wa gũtũma makenerere thigũkũ ya Madaraka. Gĩtũmi gĩa kũroka mawĩra-inĩ mao onjoria matetetie thirikari gũthiĩ na mbere na kuongerera mũrigo wa magoti ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie onjoria aingĩ kũhinga mawĩra mao. Andũ matirahota gũcerekea to sherehe celebration ciokaga nĩ tondũ andũ marĩ na kanyamũ mũhuko, no rĩu wathiĩ mĩciĩ-inĩ mĩingĩ andũ matirĩ na kĩndũ mũhuko tondũ andũ nĩ ma overtaxirwo. Ta rĩu mũndũ wĩna ngari ũgakora kũgũrũ kũu wagũra nĩ gũtaxirwo, maguta wathiĩ harĩa petrol nĩ mataxirwo, waiga ngari ĩyo warũgamia parking nĩ taxirwo. Rĩu ũkona maũndũ mothe nĩ taxation. Onjoria morĩtie atongoria arĩa mathurĩtwo na makĩria ambunge kũrũgama na Wanjikũ ihinda rĩrĩ ndereti ya kĩgĩna ĩrorete gũkinyio mbunge-inĩ. Ti kuongerera magoti atĩ nĩkuo gwaka bũrũri, kũu nĩ kũnina bũrũri. Iganda nĩ cirahingwo, biacara ikahingwo. Rĩrĩa andũ acio mahinga mainũka rĩ, nĩrĩo mũrauga atĩ nĩ gũthondeka bũrũri. Ithe ti kũnina mũranina bũrũri. Koguo twĩna ruo rũnene mũno mũthenya wa ũmũthĩ wa Madaraka, ti gũcerekea, nĩ kuomboreca. O ihinda-inĩ rĩu onjoria aya maririkanĩtie President William Ruto kũmũrĩka ũrĩa angĩgũithia ngarama ya mũtũrĩre ya mũkenya ũrĩa wĩ thĩ makĩria ta ũrĩa eranĩire rĩrĩa amathaga kura. Thĩna maya mangĩninwo nĩ thirikari ĩtige gwĩtia andũ magoti manene ũguo, tondũ rĩrĩa wetia andũ magoti manene biacara itirutĩkaga. Niĩ ona kuma bũrũri ũyũ ndũire ndirĩ ndona andũ a KRA magĩũka gũthiũrũrũka gũkũ atĩ marenda kũrora andũ kana nĩ ũrĩhaga magoti. Niĩ ũndũ ta ũcio ndĩrawona hĩndĩ ndĩrawonire. Thirikari nĩ ĩgerie kũrora ũrĩa ĩngĩrora mwananchi wa kawaida. Itonga nĩ nene mũno kũrĩa Nairobi na itirĩhaga magoti, itũraga ihakanaga. No nyende mwambe mecirie ũhoro wa itonga icio magĩũka gũkinyĩra mwananchi wa kawaida. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.